Minista wa Ukui James Macharia augite thirikari neraranĩria na bengi ya thĩ nĩguo mamateithĩrĩrie harĩ ũthondeki wa bara iria irathũkire kumana na mbura nene ĩrĩa ikoretwo ĩgĩthandana gũkũ bũrũri-inĩ. No nĩ twariria partners aitũ tarĩu bengi nene ya dunia ĩtagwo World Bank matuteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũthondeka ũhoro ũyũ tondũ ũyũ nĩ ũhoro tũtara expectaga ũke. Oho Macharia augite thirikari nĩ ĩtũmĩte mainjinia magathũrime bara iria ithũkĩtio nĩ mbura, akiuga thirikari nĩ ĩkoragwo ĩigĩte keheri-inĩ kĩmanjĩka kĩa birioni 6 cia gũthaitĩra mogwati ma hi na hi marĩa meyumĩria. Kũruta kuona mbura Mandera, Wajir, West Pokot turukana na kũu nĩkuo kwĩhĩre mũno na kũu tondũ mbura yaura ithambagia kĩndũ gĩothe na nĩkĩo damage ya ĩkĩtwo nĩ nene mũno na mbura no athiĩ na mbere kura. Koguo mainjinia maitũ me kũrĩa barabara-inĩ kuma Shinani magĩka estimate ya kĩrĩa ya damage ĩkuo. Bara iria nacio ihingĩtwo nĩ matuĩka nĩ ciambĩte kũhingwo gwa kahinda gũkũ ene kandarathi makĩũrio kwambĩka mĩhang'o ya gũkorwo magĩcithondeka. Ta gũkũ gwitũ Murang'a he bara imwe ithũkĩte na nĩtũrĩtie contractor wĩtagwo SS Meta acoke kĩwanja barabara-inĩ icio ithondekwo haraka mũno. Maũndũ makoniĩ irĩhi macio tũkaria thutha-inĩ. Macio magĩthiaga na mbere nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a manyitanĩire na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthũrima ndemu iria irĩ kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũgirĩrĩria ũgwati o wothe wa ndemu ici gũkorwo cikiuna. Ira wona yacererwo ĩronekire ĩiyũrĩte ĩrambĩrĩria kuna yothe, no rĩu maroka hamwe na engineers na yaheo karũĩ kayo njĩra ya gũte maĩ, na rĩu njĩra ĩyo nĩ ĩrate maĩ na damu ĩyo ĩngĩiyũra atĩa nĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngiuna tondũ yaiyũra nĩ ĩhetwo karũĩ karĩa ĩgũtera maĩ. No mũtino nĩ atĩ wana yate maĩ ĩgũcoka ĩkore damu ĩngĩ nayo kĩanda, damu ĩyo nayo ĩkoretwo ĩkĩtwo ũguo ĩkũiyũra nayo yune tondũ nĩ yongererwo maĩ. Koguo no nginya nĩ ta mũgathĩ, no nginya damu icio ciothe na njũĩ icio ciothe inyitanio ithondeketwo nĩgetha yakinya harĩa gũkinyia maĩ ĩgate ĩkarekereria na kũu kĩanda. Naguo mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na ndemu ici nĩ morĩtio makorwo magĩthama. Ũndũ wothe ũkuhĩrĩirie rũĩ na kũu mwena wa Ithanga tũgerie kweherera rũĩ rũu tondũ ndaka-inĩ wona yaiyũra ĩkũrekeria maĩ rũĩ-inĩ rũu na gũke mũiyũro ũterĩgĩrĩirwo tondũ ti wa mbura ya na igũrũ na wa damu. Nake abitha wa ũrathi wa rĩera kaunti-inĩ ya Murang'a Paul Morage augĩte kaunti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra mbura nene kuma mweri mũhĩtũku na koguo kũrĩ na ũhotekeku wa matuĩka makĩria kwĩyumĩria. Koguo kĩrĩa mbura ĩrĩa tuonete gũkũ Murang'a kũndũ kũrĩa gũtongoretie nĩ kĩrĩa-inĩ na mũtitũ wa Gatare na ikoretwo more than 300%. No rĩu yo mbura nĩyo ĩcokaga ĩkaingĩra ndemu-inĩ citũ nĩcio ĩrarehe matuĩka kũndũ kũmwe. Nake MCA wa Ishagaki Charles Mwangi kana Ishagaki 1 nĩaugĩte nĩ arathagathaga rĩendekithia rĩrĩa rĩgũtigĩrĩra nĩ gwakorwo na honge cia gũthaitĩra mogwati icigo-inĩ cia ũmbunge. No Murang'a no nginya naguo tũkorwo twĩnayo, tũkorwo tũkĩmenya atĩ kwĩna andũ marĩkorwo maigĩtwo, akorwo nĩ Keno gũkorwo kwĩna andũ maigĩtwo kuo akũhũrana na disasters, akorwo nĩ Murang'a, akorwo nĩ guothe sub counties cikorwo cihana gũkorwo hena bill ndĩrenda gũkorwo ngĩmĩdraft gatagatĩ-inĩ kahĩndĩ tũkorwo twĩ recess na nĩguo tũkĩanjĩrĩria kuma January rĩrĩa tũkorwo tũgĩcoka bunge-inĩ biro nĩ njũĩ nĩ ĩgathiĩ through nĩguo gũtigĩrĩra gũtineyumĩria mĩtino ĩrĩa ĩngiumana na kuna kwa ndemu. Rĩu thirikari ya kaunti ya Murang'a na honge citiganĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũkorwo magĩthũrima damu iria irĩ kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Ngĩribotera Njata TV kuma Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjiru.